Sawa cokeria gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita ithuĩ twacokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo na tũkĩanjĩrĩria tũgũtarĩirie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ na mĩtitũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩrĩkĩrĩria tũkũgeria kũringithania ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ na mĩtitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũringithania mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mbere ya tuthiĩte harĩ kaunti iria itongoretie harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ, ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Nĩkĩ gĩtũmĩte ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene ũũ? Na kwĩna gĩikaro gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa UAE kĩũĩkaine ta COP28 gĩkorwo kĩrĩ gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Twanjĩrĩrie na kĩrĩa gĩtũmaga kana imwe cia itũmi iria itũmaga tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mĩtĩ na mĩtitũ. Mawega ma mĩtitũ na mĩtĩ nĩ marĩkũ? Nĩ ĩrehaga ũthaka, nĩ ĩteithagĩrĩria gũkorwo ĩgĩtheria rĩera, na ataramu maugaga nĩ ĩrutaga rĩera mũthemba wa carbon dioxide kana CO2 na gĩkĩro gĩa tani bilioni 16 o mwaka, mĩtĩ ĩrĩa yothe tũrĩ nayo thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũkũririkana tũgĩthoma tũgĩ secondary, mĩtĩ ĩhuhagia na thĩinĩ rĩera rĩrĩ rĩa mũthemba wa CO2 ĩgacoka ĩkaruta rĩera rĩrĩa tũhũthagĩra kana tũhuhagia rĩera mũthemba wa oxygen. Koguo o ũrĩa mũtĩ ũraneneha noguo ũragucia rĩera rĩingĩ mũthemba wa CO2 na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ũkũririkana nĩ rĩmwe rĩa rĩera rĩrĩa rĩtũmaga gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Koguo nĩ ĩteithagĩrĩria kũgacĩrithia ũtheru wa rĩera. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũgitĩra ihumo cia maĩ. Kũrĩa guothe kwĩna mĩtĩ gũtikorwo gũkiumagara na ihenya kũnyitĩrĩra tĩri, na nĩkĩo twĩragwo tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno makĩria nginya hũgũrũrũ-inĩ cia maria na njũĩ itiganĩte. Kũgacĩrithia kĩruru kana kũrehe kĩruru handũ hothe hena mũtĩ nĩ hakoragwo na kaheho keho kĩringithania na handũ hatarĩ na mũtĩ. Na nĩkĩo na thĩinĩ wa mataũni matiganĩte thĩinĩ wa thĩ thirikari nĩ ikoragwo ikĩũrio ihande mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa taũni icio. Ningĩ mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ irio na imamo kana cikaro cia nyamũ cia gĩthaka. Nĩ tũteithagĩrĩria na mbaũ na ngũ na nginya mawĩra. Nĩ mawĩra na njĩra ĩrĩkũ? Arĩa maratũra mbaũ ici nĩ mawĩra mararuta. Arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria andũ kũingĩra thĩinĩ wa mĩtitũ, arĩa twĩtaga rangers, na arĩa monagia andũ kũrĩa megũthiĩ kuona nyamũ cia gĩthaka na maũndũ mangĩ ta macio. Arĩa mahandaga na gũkũria mĩtĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhandwo icigo-inĩ itiganĩte. Macio mothe nĩ mawĩra. Mĩeke ĩrĩa ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ mĩtitũ nĩ mĩingĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcunga maĩ mũno makĩria ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mũno makĩria kaunti-inĩ cia Kilifi na nginya Kwale nĩ kũrĩ mĩtĩ mũthemba wa mangrove ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithio na gĩkĩro kĩnene, na nĩ twĩrĩga gũkũrehera riboti ya ũgitĩri wa mĩtĩ no mũthemba wa mangrove tũkĩreherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ephantus Maina agĩtũrehera riboti kũgacĩrithia mĩtĩ ĩyo. Nĩ ĩmwe ya mĩtĩ no mũthemba wa mangrove ĩteithagĩrĩria gũcunga maĩ wa mbere, wa kerĩ kũgacĩrithia hũgũrũrũ cia iria rĩa ũhĩndĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mĩtĩ ningĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩhumo kĩa ndawa. Imwe cia ndawa iria tũhũthagĩra kana tũnyuaga irutagwo thĩinĩ wa mĩtĩ ĩtiganĩte, mahuti matiganĩte. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ ndawa na nginya gũgĩtabanĩrio magongona ma ũndũire. Rĩrĩa rĩothe gwakorwo na mũgumo wa gũa gũkũ kwa Inono na tũgĩka riboti ĩyo atĩ athuri nĩ maugire nĩ megũka kũhoera mũgumo ũcio tondũ nĩ wagũa kana nĩ watemwo, tondũ ĩyo nĩyo kana kũu nĩkuo magongona ma ũndũire ma tene matabanagĩrio. Andũ makĩria ya bilioni 1 na milioni 600 thĩinĩ wa thĩ nĩo makoragwo mehokete mĩtitũ gũtabania maũndũ meho matiganĩte, kuona umithio wa o mũthenya, kuona gwa kũrĩma, tondũ kũrĩ mabũrũri mamwe makoragwo metĩkĩrĩtie andũ makorwo makĩrĩma kũrĩa mĩtitũ ĩrĩ, bata nĩ makorwo makĩgitĩra mĩtitũ ĩyo. Na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo na mũtaratara ta ũcio. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 169 mũhari wa 1B ugĩte bũrũri wa Kenya wagĩrĩire gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtĩ. Hena maũndũ merĩ tũrarongoreria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ mĩtĩ ĩrĩa twĩtaga tree cover na gĩthũngũ, na ĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtitũ forest cover. Macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani.
tree cover nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa tũhandaga. No forest cover nĩ mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ kuo ona gũtuĩka yerĩ kana tree cover na forest cover maũndũ macio merĩ mararĩrĩria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ na kũmĩgitĩra, to kũhanda tu. Mwaka wa 2022 bũrũri wa Kenya warĩ na gĩcunjĩ gĩa 12 kĩa mĩtĩ, ti mĩtitũ, gĩcunjĩ gĩa 12 kĩa mĩtĩ. Ũkĩringithania na mwaka wa 2018 gĩcunjĩ kĩu kĩarĩ 8.8. Tũgĩkinya mwaka wa 2050 itanya nĩ atĩ tũkorwo tũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Itanya rĩu nĩ rĩgũkinyanĩra? Thiĩ mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa ndeto ĩyo? Nĩ gũkorwo na ndĩroria kĩũria kĩu tondũ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo andũ maraingĩha. Ta rĩu rũhonge rwa ndari rĩrĩa rwatabanirie ũtari wa andũ mwaka rĩa mũthia mwaka wa 2019, mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ndwakinyĩtie milioni 50. Rĩu nĩho twerekeire gũkinya milioni 50. O ũrĩa tũraingĩha noguo tũkũbatara nyũmba makĩria, tũbatare mathibitarĩ makĩria, tũbatare mathibitarĩ makĩria, na mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kuo ndĩraneneha no andũ nĩ maraingĩha. Koguo na kũrĩa kũrĩmagwo nĩ gũgũthiĩ kũnyihĩte, no tũrĩ na itanya rĩa kuongerera kana kũgacĩrithia mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndiũĩ kana itanya rĩu nĩ rĩgũkinyanĩra. Tũrore kaunti iria irĩ mĩtĩ mĩingĩ, tũcoke tũrore iria irĩ mĩtitũ mĩingĩ. Iria irĩ mĩtĩ mĩingĩ itongoretio nĩ kaunti ya Nyeri na gĩcunjĩ kĩa 45%. Ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Lamu, Kirinyaga, thutha ũcio Elgeyo Marakwet, kaunti ya Meru, kaunti ya Embu, Murang'a, Kilifi na kaunti ya Nyandarua. Nyingĩ cia kaunti ici irĩ gatagatĩ ga gĩcigo kĩa bũrũri wa Kenya. Icio nĩcio kaunti iria itongoretie harĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno. Iria itarĩ na mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kaunti ya Marsabit na gĩcunjĩ kĩa 2%. Kaunti iria nyingĩ ciĩ haha itarĩ na mĩtĩ, ũngĩrora ũrĩa cikaire, nyingĩ ciacio nĩ kaunti nyumagaru, kwa mũhiano kaunti ya Marsabit, Mandera, Wajir, kaunti ya Siaya, Isiolo na kaunti ya Taita Taveta. No kaunti tu ya Uasin Gishu na Gĩthumo na Busia itataragwo irĩ kĩrathi-inĩ gĩa kaunti iria nyumagaru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩyo nĩ mĩtĩ mĩtitũ. Kaunti iria itongoretie harĩ mĩtitũ nĩ kaunti ya Nyeri, karũmĩrĩrwo nĩ Lamu, Kilifi, Nyandarua nĩyo kaunti ya kana, Bomet, Kirinyaga, Kericho karũmĩrĩra thutha ũcio, na mũthia kaunti ya Mombatha. Nacio iria irĩ mĩtitũ ĩrĩa mĩnini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ta kaunti cia Siaya, gĩcunjĩ kĩa Kĩbũgũ gaturumo 2, kaunti ya Migori, Busia, Wajir, Marsabit, kaunti cia Mandera, Gĩthumo, Machakos, Homa Bay na nginya Taita Taveta. Kũrĩ ũndũ ũngĩkwo hihi nĩgetha kaunti ici, imwe cia kaunti ici iria irĩ mĩtitũ mĩnini, mĩtĩ mĩnini, ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩgacĩrithio? Wa mbere, kũringana na ataramu, mĩtĩ ndĩhandagwo oro ũguo kiundutho. Nĩ hakoragwo na mũtaratara wa kũhanda mĩtĩ ĩyo, nĩ gũkorwo rĩmwe kũrĩ handũ ũngĩũka ũhande mĩtĩ ũthũkie kĩndũ twĩtaga ecosystem ya harĩa wahanda mĩtĩ ĩyo. Maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩhanĩka hau makorwo magĩtharũrũka. Koguo nĩ kũrĩa kwagĩrĩire kũhandwo mĩtĩ na kũrĩa kwagĩrĩire kũrekwo gũikare o ũrĩa gũkoretwo gũikaire. No mũthia wa ũhoro, mĩtĩ ti kĩndũ kĩũru gũkorwo tũrĩ nayo. Haya, gĩkĩro kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa twĩtaga average, tũngĩgania mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 8.8%. Ĩno nĩyo average itũ. Na kaunti iria ikĩrĩtie average ya mĩtitũ ĩrĩa twĩ nayo nĩ kaunti 21, iria itakinyĩtie nĩ kaunti 26. Ũguo nĩ gũkĩonania gĩcunjĩ kĩnene gĩa kaunti itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itikinyĩtie average ya 8.8%. Itanya rĩa thirikari ĩgĩtongorio President William Ruto nĩ kũhanda mĩtĩ bilioni 15 kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩkinyanĩra rĩ, o mwaka no nginya tũhandage mĩtĩ bilioni 1 na milioni 500. O mweri ĩyo nĩ mĩtĩ milioni 125. O mũthenya twagĩrĩire kũhanda mĩtĩ itanyihĩire milioni 4 na ngiri 100. Koguo nĩgetha itanya rĩrĩ rĩkinyanĩre, tũtikũrora ha mĩaka 10 rĩrĩa tũgakorwo tũgĩkinya, nĩ o mũthenya, kaũndũ ka o mũthenya. Koguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩũria tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, o mũthenya nĩ tũrahanda mĩtĩ ĩno milioni 4. Angĩkorwo nĩ twanyihirie mĩtĩ milioni 4 o mũthenya,
tukahanda tuge mĩtĩ ta milioni 3 ũguo koguo harĩ milioni 1 yatigara koguo muthenya ũyũ ũngĩ handũ ha kũhanda mĩtĩ milioni 4 tukahanda mĩtĩ milioni 5 nigetha tuthie o muthenya ithabu rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra tũgĩkinyia kana thutha wa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ ũtaũkĩrwo witũ muthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ ningĩ wa kũhanda mĩtĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩgacĩra kana ũkĩambatĩra tukĩringithania na mabũrũri mangĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa tũrigainie namo marĩa marĩ mbere itũ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtitũ. Bũrũri ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika harĩ gũkorwo marĩ na mĩtĩ na mĩtitũ mĩingĩ mũno nĩ bũrũri wa Congo na magĩtongoretie nĩ ũndũ wa mũtitũ ũrĩa makoragwo naguo thĩinĩ wa bũrũri ũcio mũnene na mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie namo kwa mũhiano bũrũri wa Sudan, bũrũri wa Sudan ya mũhuro, bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Uganda, nginya bũrũri wa Ethiopia na Eritrea, mabũrũri macio mothe marĩ mbere itũ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ na mĩtitũ. Na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ nginya bũrũri tũrigainie naguo bũrũri wa Somalia, bũrũri wonekaga ta ũrĩ mũmagaru ũrĩ na mĩtitũ mĩingĩ gũtũkĩra na gĩcunjĩ kĩnini. Koguo tũngĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia itanya rĩrĩ no tũkorwo tũgĩteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ rĩera ta ũguo twatarĩria na nginya ithuĩ nĩtũmĩhũthagĩra. Ndĩna magũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ kĩa mbaũ gwake. Mbaũ icio ciumanaga na mĩtĩ ĩrĩa twahanda na wahanda mũtĩ ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Tũikire ũkinya hau tũkinyĩte no tũcokereria tũgũtwara iharo-inĩ. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 100,000 na naona furaha, nasikia fiti.